Arũmĩrĩri aya a mũnabii David War wamona marũrũnganĩte barabara-inĩ cia Naikuru methaĩte na ihato marĩ na itanya. Itanya rĩao nĩ gũkumutha barabara cia Naikuru itherenywa. Gĩtũmi kĩrĩ mũnabii wao nĩ aroka na no kinya akore mũciĩ mũtheru. Today we begin by cleaning the city and tomorrow Friday at 4 the man of God, the mighty prophet will arrive here in Nakuru at Merika Hotel. Makĩinaga na gũthũngũtha, arũmĩrĩri aya marakomborete marori ma maĩ na magethayana thabuni na ihato, na rĩrĩa wĩra ũrambĩrĩirie, barabara iranyorothwo na takataka ireherio. Wĩra ũyũ ndũnarutwo nĩ atumia tu, no na kinya athuri. Kũringana na atungatĩri a kanitha wa Repentance and Holiness Ministry, itua rĩa gũtheria mũciĩ ũyũ nĩ rĩa bata nĩ amu mũciĩ ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kwamũkĩra ageni a kuma ituri itiganĩte cia thĩ. 420 guests from all over the world. They have come from Australia, from South Korea, from Europe, from America, from China, from Africa, South America, Latin America, Brazil. Ũgitĩri oroho nĩ ũratanywo kũgacĩrithio gũkũ mũnini wa county commissioner wa Naikuru akĩhinyĩrĩria arũmĩrĩri gũikara mecemba mũcemanio-inĩ ũcio. Mkiwa huko kwa kiwanja, iwe usiku iwe mchana, kaeni macho. Mkipokea neno kaeni macho. Ujue yule anakaa karibu na wewe ni nani, ana tabia gani na nia yake ni gani. Gũkũ barabara cia Naikuru ikĩamũkĩra ũtungata wa mwanya o ta ageni, aikari nĩ megũkenerera ũtheru ũyũ kwa ihinda inini. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.